Tukiambĩrĩria, aikari a Mathare wadi-inĩ ya Utalii nĩ marũrũnganire makiregana na gũcokerwo gwa gĩthurano kĩa wamũrani kĩa wadi ĩno. Arũmĩrĩri a Wilson Ochora wa kĩama kĩa ODM ũrĩa nĩwe MC wa ihinda rĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩo mareganire na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa wamũrani kĩrĩa kĩratabanĩtio mũthenya wa ira makiuga gĩtirarĩ na ũma na waragania. Mwenye alipewa certificate anauoga sana juu ameona akona watu wachache. Sasa anajaribu kuincite watu na kuleta tension, watu wakiibiwa na kuchapwa. Tunataka haki ya koti ile tulifanya turudi uchaguzi, mshindi ajulikane ni nani. Na kwa mwena wa Mombasa, athikiriria a radio ya Milele FM ĩrĩa nĩ ĩmwe ya radio cia Media Max nĩ maragĩire na mweke wa gucemania na atangathi a ceceni ĩno kũrĩa marakenirio na nyĩmbo mũthemba wa Rhumba mũkawa-inĩ wa Rhumba. Athikiriria a ceceni ĩno nĩ marakenereire mambura maya makiuga no magũthiĩ na mbere na kũnyita ceceni ĩno mbaru. Nafurahia sana watu wa Mtwapa kwa kujitokeza katika Rhumba night ya Milele, na ni kama tu tulivyosema kwamba ikikuja ni mambo ya Rhumba tunaongoza na wamejitokeza wengi. Mtwapa huwa wanatukaribisha kwa sana, ni watu wapenda watu na wanasikiliza Milele FM 96.7 ndio mitambo ya mahali hapa. Naweza sema nimefurahia, niko hapa Mtwapa tu hapa karibu hapa, lakini nimetoka Nairobi, Kisumu, nimeenda na hizi show zote lakini nimeona iko sawa. Na muthiani ati munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atanyĩtwo gũcera gĩcigo-inĩ gĩa Kapsokoni mwena wa Mount Elgon kaunti-ini ya Bungoma. Akiaria na andiki a mohoro, muteti Fred Kapodi ũrĩa niwe arahũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge na kĩama kĩa Jubilee kĩa Mount Elgon nĩ augire nĩ maratanya munini wa mutongoria wa bũrũri nĩ akarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma ũthii wa na mbere. There are quite a number of things we are expecting as a community of Mount Elgon. We have an issue of an MTC which has been pending for some time, Technical Training Institute, which has also been pending. And I know the reason why these things delayed is because of that disconnect between the leadership and the government, which we are trying to re-establish. Ngĩripotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamau.